Orere bururi urahurana na mututhuko wa homa ya COVID-19, atongoria a kaunti ya Kiambu nimoritie thirikari igathike mitaratara meiganu ya gutigirira murimu uyu ndunatherema muno na makiria matura-ini maria mari icagi-ini kaunti-ini ino kuria gukoragwo na muhatikano wa andu. Thibitari itu ya Ruiru level 4 to niyo yakuhi na ithui iririkanwo ne ikoremwe etuo station imwe ya station ile sio kore kirora first aids na kurora uhoro wa murimu wa coronavirus tondu andu itu ningi muno na murimu ucio ngiotie wingire Ruiru ni ugwati munene. Riri maabitha a urigitani manyitiriire ati utheru niguo gituge gia kuhurana na murimu uyu. Thirikari cia matura na kambuni iria ciheanaga mai cirerwo mubira uri mwena-ini wao niguo gutigirira ati akenya othe mena mai ma kuigana gwithamba maita maria mothe thirikari iratarana. No undu uria ingiaji everywhere ona to thirikari ya Kiambu tugie na nyamu ici ciretwo sanitizers kana mathabuni na mai kwa wingi ona korwo ni kuongerera miberethi tuongerere mai kwa wingi nigetha mundu wothe agethamba moko turigiririe ona korwo no gutambia. Handu-ini hake mubunge wa Rari John Mburu ni oritie muingi guthingata utheru mahinda mothe guku agitugiria ikinya ria thirikari ria kuhinga thukuru niguo kugitira arutwo kumana na murimu uyu. Atongoria aya nimoritie akenya matige gutheremia mihuhu itari na muthingi ng'enda-ini cia ukinyaniria makiuga ndumiriri icio ni irahunjia guoya. Handu-ini ha Inoro TV kuuma gicigo-ini kia ubunge kia Rari kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.